Mwathani arogocwo. Ndamugeithia ringi Mwathani arogocwo. Ni tondu Mwathani atuhete muthenya ungi tugoka nyumba ino yake ndigetha tumugoce tumwambararie na tuigue ndeto ciake cia muoyo nigetha tukona muoyo utagathira. Mwathani arogocwo. Tugacokeria ngatho ni tondu wa guturiira na agatumenyerera nginya muthenya uyu wa umuthi. O muthenya ndokira ni nyonaga wega wa Ngai na utugi wa Ngai, ni kumenya ati andu ni mokiraga rucini muthenya hawaii-ini wikinya ri ni arwaru kana angi ni macemanite na maundu, no Ngai witu ni atumenyereire na ni akumenyereire, na to we wiki akamenyerera ciana ciaku aria mwitainio nao ni tondu wa utugi wake. Mwathani arogocwo. Reke tugoce Ngai tondu ni mwega na ni tukuhoya. Ngai mwega na mutugi ni twacokia ngatho ni tondu wa gutumenyerera na guturira na maitho maku marita. Muthingu ni twacokia ngatho ni tondu wa gutuhe kiumia kingi ati ni tucokete gikaro giki Ngai nigetha tukwambararie na tukuinire na tukurahe na twikire na hinya Ngai. Ni wega ni tondu uguo tumenyereire kiumia gigathira ona matuko maria mothe mathirite. Mwathani ni wega ni tondu wa gikaro giki Mwathani wamurite nigetha tucemanie ona nigetha tukwambararie. Itikira gukiamura ona ithuĩ Mwathani twamure. Reke maundu wa mothe tungirehe mbere yaku Mwathani ugituika wa kumathikiriria. Ona Mwathani kuria Mwathani urona Mwathani tugomete ni tondu wa mehia kana maundu matunete kana tukayuka tugika Mwathani magatoa Mwathani tuko tuthahite tumaitho-ini maku Ngai twakuri Mwathani gukirurwo niwe nigetha tugikwambararia tugikuinira tugiko Mwathani tukiona twagire maitho-ini maku utugbe na horo kiru uma na Jesu Kristo aria matuthikiririo na aria marathima mahingura matu mao ma ngoro nigetha Mwathani na makigua magituika akugunika na kurathimwo ni kio kiria Mwathani mekuigua. Gituteithie thuothe Mwathani utware roho waku mutheri aduteithie tukigua ona tukiona twika maundu ma tugwika nigetha maundu amwe tugwika Mwathani magire ngumo njega uria tungigwatira kirathimo ni tondu wamo na ni ndu wa Kristo macokie ngatho. Amen. Tukuina 191 rwimbo 191 nyimbo cia kuinira Ngai ici muhonoke witu arogocwo ni ithuĩ andu a Ngai tungimenya thithi witu na Jesu. Tuna mabuku me haha uguo koguo mundu ungenda kuiria. Thank you. Reke turugame na tuine muhono arogocwo ni ithuĩ andu ake kaĩ tũngĩmenya thithi witũ na Jesu nĩ tũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri. Rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega nĩrĩo rĩtũkenagia nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega mathangania ma Saitani na njithiri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhokete nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa Saitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesu narĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe waku igũrũ.
nikuo twendaga gukinya na nikuo tugathakario na tukana Jesu mukuri witu. Mwathani rogocwo rugio rwitũ-inĩ 198 twakugatha Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku. Twakugatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere utuyurie ngoro wendani munene na wĩtĩkĩro. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere tukugatha Ngai tondũ Roho wake niwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere. Jesu nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũthethũko. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere. Mwathani rogocwo twambe tuikare thĩ o rĩngĩ nĩ ngũmũnyita ũgeni service-inĩ ĩno ya gĩthomo ya ikuũ kĩa Ebenezer gĩtagwo Pastor Kiguru kana ithe wa ng'ani nĩguo andũ manjĩtaga, na Mwathani nĩ mwega tondũ nĩahonoketie. Bwana asifiwe. Nĩguo mwĩkaribu nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ haha nĩho Mwathani amũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Matukũ ma tene hĩndĩ harĩa andũ a Ngai makoragwo Mwathani atwaraga nao. Mwathani rogocwo koguo harĩa mũrĩ mũigue atĩ Jehova ĩ handũ hau nĩgetha aigue mahoya maitũ, atũrathime, atũtongorie, atũhe ndeto ciake nĩgetha tũmenye the right word in this season, kana kiugo kĩa mahinda maya, tiga kiugo kĩa ira kana kĩa iyo kana kĩa last week, kiugo kĩa ũmũthĩ nĩkĩo gĩtagwo rema word. Haleluya. Mahinda maya nĩ ngurie he mũndũ wĩna ũira nĩ gũtũhe na tũtanamba kũhe ũira andũ kana wa nyina ngatie hakuhĩ. Okay, nĩ gwatuĩka ndarĩ hakuhĩ no handũ ha nyina wa ngatia ũrĩa ũkoragwo ecerĩirwo wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Waca nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni na mũigue mũiganĩire na mũigue atĩ haha nĩho Ngai ekwendaga mũkorwo mwĩgwo. Mahinda ma ũira na rwĩmbo kana nyĩmbo. Karibuni sana. Na mũndũ oka kũruta ũira take the minimum time kana ndũgakue kahinda karaya mũno nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Karibuni. Amen. Amen. Karibuni. Amen. Kawa inua kiagu na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Nĩ number 1 ngwenda kũmũrehera ngeithi ndaheo nĩ Teresia. Nĩtuma kũmuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ areka wega na atũhe ndeto nene mũno. Atwĩra gwĩciria nĩ announce-ĩte atĩ akoragwo na peacemaker na nĩ ĩretwo atĩ nĩ gũcenjio waya igĩrĩ tondũ ngoro yake ĩra functionaga 41%. Nĩgũire
Rĩu nĩ kũragarũrũkanire eko na athiĩ na ndagĩtarĩ wake wa ngoro kũratuĩka atĩ it's functioning fine. Amen. Glory to Jesus. Rĩu koguo Yes. kanyamũ gatuĩkĩte atĩ egwĩkĩrwo wiring igĩrĩ nĩgetha ngoro yake ĩcoke wega nĩgetha acoke ekĩrwo peacemaker ĩngĩ after 10 years. Rĩu arekĩrirwo peace ĩyo. Amen. Koguo rĩ tũkeneire Ngai mũno. Ngai ũguo nĩ ũhoro mwega na njĩra na atĩ tũmũgeithie na nĩ mwega na Jesu. Amen. Na nĩtwagĩkenera ũhoro ũcio. Na he rwĩmbo nyendete mũno no mũtikanoge nĩ kũrũina 196. In 196. That is our song. Haya, 296. Okay, wait a minute. 296. Aye, not rough right now. I think 296. The 296. Oh, sorry. 296. Amen. Arĩa mahotaga gũkarĩ tune matongorie na ithimo tondũ atongoria rũtitongoreka. Nĩkũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe mathiaga nĩ Jesũ ndongoragia. Nĩandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Narĩ mweri magerio-inĩ, narĩ kĩndũ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Nĩũndongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, rĩrĩa gĩothe ũrĩrehaga, ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩũndongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Ingĩnina wĩra wa thĩ, nĩngathiĩ gwake igũrũ, na nĩngakamũkumagia, we ũrĩa wanandongoria. Nĩũndongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte,
thank you. Tukahe mundu ngiwe na wina kana rwimbo kana kaundu angenda gutwira tuta gwataniro ya githomo kiako. Wagatia nyina wagatia, karibu sana. Nyina wagatia niwe twetereire twaririe. Kusiria atunitane tukumuhe handu. Thank you. Mahinda maya ni tukuge na mahinda ma kuheana indo iria Ngai atuhete. Twiragwo tuone Ngai kana tutie Ngai na kiria atuhete. Na he muthuri mwe wa-ini rwimbo aikiuga atiriri, niki wina kio utaheirwo. Mwathani rogocwo ati niki wina kio utaheirwo. Andu na mbere kuga ni ndiri ona mutha hindi orio ningi niki wina kio aigira ndiri akio eke rwekete atia kiu nyitete nikio gutuma nakio. Koguo kana ni mbeca wina kio kana ni mwabo mwega kana ni kine thura njega kana okiria Ngai akuhete nikio agino gutungatira Ngai nakio. No mutungate utekurora no mwinake ni tondu ni wokorio. Mwathani rogocwo ku mahinda maya reke tutungatire Ngai na kiria Ngai atuhete. Ko Ngai ni akurathimite na wira mucokerie gacunji ka indo icio akuhete. Arenda tu kuona wihokeku waku. Ndikanirwo ahe kana theremete ugacoka wakahoya kigati yaku yako katiguo reke tutikura ta ciana icio gati ti yaku ni yako riu no uringire wikatia uringire wikana nayo. Nikuguo reke tukioneka turi ho kumaithini ma Ngai ni tondu aturaga tungihokana tundu tunini ona mundu mwe tuwikatia no tuheguke na mwana ni tukuheo nigetha tugucithigiri turia Ngai. Ningwenda kumuririkania tuheanaga na njira igiri, no uheane ceki kana na baribari iyo itagwo offline giving, ceki kana money order kana bankers checks. Na watu kwandika ceki no wandike Ebenezer Grace Worship Center kana no wandike initials EGWC ucoka kandike mbeca icio ukuheana. Nake mundu uria ugikorwo ringi ni araturora haha mutambo-ini ndangihota guka guku no uheana na Cash App kana na PayPal. Cash App link ni tutumana ni tumikagia link ni ya haria WhatsApp ini na Cash App ni $EGW2. Ugera kwa na PayPal no guthi haria WhatsApp group ini itu uhinya ha PayPal link na igutwara uri kuheana iyo na iyo WhatsApp oikodo WhatsApp ini no kihere na Cash App kana ugiandike ceki na umitume na manafudita na ceki wa mitume na fudita wandike EGWC kana Ebenezer Grace Worship Center na ithande kulituri ya marwa no haria kanitha ituri 9118 Berea Road, Nottingham, Maryland 21236. Tuthii na mbere na kuhoya ni tondu wa maundu macio maria tukorwo twina mo ma mwaka wa kanitha witu nigetha Ngai ahiuhie maundu. Ni twari na mundu uria turara mundu uria wa mainjinia mamwe maria marathondeka maundu macio na ni anjiririe ati ni tubatarĩtio ni wakiri ungi ni ndu akaproti akagitungiriire nigetha tuge na change of use. Kuguo nako ni go take time kuguo ni to take time na ni to cost ningi more money legal fees. Kuguo toe Ngai nigetha kiatia ahiuhie na guko tikuria kwari gwitu athia tukahurira mundu thimu hwai-ini ruciru twakora maundu mothe meki marikite gukuro baka ogone hearing githie ore hearing ithiagwo haga na objection tugitwetere nginya matuko magiaga na no njugi no ahota gutengeria maundu. Mwathani rogocwo ona gia gutengeria maundu eka maundu mothe hena gitumi kiega eki tuteki uguo nigo twaririkani ni mundu ahu atumujiria akime katiguo ona tuna maundu mateguthie wega no ko ni mubango wake ona Josia na ciana ciake uguo mathire ona mariega maithiri ma Ngai ni matumire maundu mathuke hindi yao tondu mahinda ma Ngai magiko ndu fulani ni meki mariki makinyu. Kuguo ni wega tuko tukihoya Ngai na tugitira maitho na iguru na tukihoya Ngai atuhe horo wa gutaukwo ni maundu maria marathi na mbere
nigetha twataũkwo na tukamenya tũkwĩbanga. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya na tũgakorwo tũkĩaria less. Bwana asifiwe. Tugatie kwaria mũno tondũ njĩraga andũ ndeto ithũka nĩ wĩka atĩa nĩ gũtenderio na kũnyorokio. Mwathani rũgocwo. Rĩmwe andũ no makorwo magĩciria rĩngĩ nĩ gũthondeka marathondeka no nĩ gũthũkia. Reke tũhoe nĩ tondũ mĩhothi na tũima hau nĩ tũgũcoka tũthiĩ gĩcigo kĩu kĩngĩ nĩ gatuĩke kĩa Ngai. Ngai woheanaga indo ciothe watũire mũndũ mwega wa mwĩrĩ na meciria magima ona gũtũhe mwathani thayũ thĩinĩ witũ na gatagatĩ-inĩ gaitũ ona kwa tũtaga wĩra tũkahota gũthũkũma hatarĩ mũndũ gũtũgita kana maũndũ kana andũ megũtũgera ngero. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kũmenyera ndawa yaku Ngai. Nĩ hotete kũmarathima ona kwa matũraga wĩra na kamacokia arĩa mena mabiacara mwathani nĩ mathiĩte na mbere na kũrirũka ona gũtherema na nĩ wega mwathani tondũ wa gũkorwo gwaku mwathani nĩkĩo makinyĩte hau. Ũkamenyera ciana ciao ũkamenyera atumia ona athuri ao na arĩa maciarĩirwo nao ona kũrĩa guothe matindaga customers ciao na clients ciao ũkamamenyerera. Tuna ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio Ngai. Ĩtĩkĩra mwathani mwega kũmũkĩra irimũ ici twaciamũra nĩgetha cirute wĩra wa nyũmba-inĩ yaku na kĩrĩa kĩngĩ gĩatiga makũmbĩ-inĩ maitũ ũrokĩrathima. Ona arĩa mwathani matarĩ na nĩ macaria wĩra ũromahingũrĩra njĩra nĩgetha mwathani mahote gwĩthũkũmia na moko mao merĩ nĩgetha magũcithĩrĩrie rĩtwa rĩaku nao Ngai. Arĩa mwathani arwaru na arĩa angĩ akuĩre na arĩa angĩ mathĩnĩkanĩtio na arĩa angĩ mwathani makoretwo nĩ mbara ta cio me Ukraine ũromaririkana ũromarora maitho maku maritha ũromatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai nĩgetha mangĩonera wega na ũtugi waku Ngai. O ta ũguo twĩkĩte mwathani tũngĩhoera mwathani ona thũ citũ ona arĩa matwendete na mũkũ witũ othe ũromaiguĩra thayũ nao ona ũromacokia mwena-inĩ waku Ngai. Tũcokie ngatho tondũ wa maũndũ macio na tũhoya mwathani wamũkĩre indo ici ciothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Karibuni sana. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ na tũkũhoya rwĩmbo rũu nĩ Siko. Karibu sana. Rwĩmbo rũmwe rũkuhĩ tukĩana iheo nĩ tũcoka tũgĩkĩo kĩa Ngai. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Tũkũina twĩhithe rungu rwa ihiga. Amen. Amen. Kanitha twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Kanitha twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Tumia mwĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Athuri mwĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Airĩtu mwĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Anake mwĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Kanitha twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Ithuothe twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Jesu no wĩtagwo ihiga rĩu rĩa tene ma na ihiga rĩu rĩtienyenyekaga. Mwathani arogocwo. Ikanĩrwo wageria ũkinye ihiga ũkĩruga rũĩ kana ũkĩruga handũ ihiga rĩramove kana rĩrenyenya. Mũndũ akinyaga rĩawĩka atĩa? Rĩakũrũnda. Ihiga rĩtangĩnyenyeka nĩ rĩega. Ota gwĩkinyĩra ũguo ĩka atĩa? Rĩmove kana rĩthengathenge rĩkũrũnde rũĩ kana rĩkũrũnde irima. No Jesu nĩ ihiga rĩtagĩka atĩa? Rĩkũrũnda. Handũ ha kwenyenyeka rĩtagĩka atĩa? Rĩkũrũnda. Mwathani arogocwo. Maithe manĩ ngwĩta Pastor Beth nĩgetha introduce mũhunjia. Karibu sana Pastor Beth. Amen. Mwathani agocwo. Tũhoyaga Ngai ũiguaga. Rĩrĩa Teresia arĩ haha mũthenya wa Kiumia twahoire atĩ ngoro yake mathi makore nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ndagĩtarĩ matingĩmenya ũguo nĩ kuuga atĩa, no ithuĩ nĩ tũĩ
to tuhoyaga Ngai woiguaga no ndo cio gatukenia muno to nikio gitumaga tu ira ukorwo wina bata to andu ni momagiriria nigetha tukihoya ugamenyaga ihoya riu ria cokio ni kahiga ga kiririkano nigetha waririkana wakorwo thina-ini ungiri ukaririkana uria Ngai arekite na ihoya riria aracokirie ukahota kurugama. Mwathani arogocwo. Riu ri ngoina rwimbo ru na ndarikia kuina rwimbo ru no kuhoya nguhoya nigetha muhunjia rugame. Amen. Ndenda kuina 443 cia kiro no ni ndarugama ukaririkana ni twacenjia ru tondu iyo niyo miri o mundu kuri arereirwo. Amen. Koguo ona ndarugama ni nginya kiria gigacenjia o nginya Mwathani agoka ndoigire ni ndetekia Ngai the muri oro mutheru ngeigua utatu mutheru ni wanjiura. Amen. Nginya Mwathani agacoka ngiuga ngutuira nemei watho wa ngoma ona yahuha macoro thĩ yothe ndege nirotonga ngiuga ndikwenda. Amen. Nginya Mwathani agacoka yathana kurakarwo nie ngakena muno yaka nyumba cia ihoru nie ngaikara nja yarunanĩra maru ngagakũma arĩa. Amen. Nginya Mwathani agacoka ategia njuku acio marerwo atĩrĩ moiga maheni ti thirĩ mwĩithe hau mũriugaga atĩ no ihunjia ona ndaciũre rũthanju rwakwa rwĩ moko hũrane na inyuĩ. Amen. Nginya Mwathani agacoka kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kuoya mĩhianano onayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twao natuo ngiuga ca. Amen. Nginya Mwathani agacoka rũeni rwa ngoma rũrahenia mũno igego rĩake nĩ rĩũgĩ nĩ rĩangarie akĩte maguta nake umba ndaya nĩgetha ona rĩa mũrĩa menderia ithaga ĩwũi. Nginya Mwathani agacoka Ngai ndagũthaitha inyuĩ mathaita kaĩ nĩ kĩrũrire no ateithũri meha na rĩa marĩho maroiga wĩra wĩneho kĩikĩrie Mũrungu iringana ũhore mũici agũthagoka mwakoiga ndikũria ĩwũi. Nginya Mwathani agacoka Ngai Baba twagũthaitha hiũria mathaita kaĩ ta kĩrũrire no ateithũri meha na rĩa marĩho maroiga wĩra mwene wĩreho kĩiyũkie Mũrungu iringana irore mũici aragutha oka mwakoiga ndikũria nginya mũici aragutha oroka mwakoiga ndikũria ĩwũi. Nginya Mwathani agacoka. Thank you Ngai. Ũmũthĩ nĩ tũkũhunjĩrio nĩ Pastor T. Kĩu nĩ gĩkeno kĩnene kũmũigua akĩrũgama haha gũtũhunjĩria tũtigakiugage no twathire tũkĩigua no bishop wahunjia ona Tabitha arĩ okuo. Amen. Koguo nĩwe tũkũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha oke atũhunjĩrie. Rekei tũmũhoere. Baba nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ ndakũhoya ũrũgame na ndungata yaku Mwathani na nĩgetha rĩrĩa kũrũgama haha Ngai wakwa ti ũndũ wake we mwenyewe Mwathani ti ũrĩa ũĩ kwaria wega Ngai ti ũrĩa ũrĩ kũhunjia Mwathani ĩndĩ nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa ũrekereirie ũgereire thĩinĩ wake Mwathani akĩhoya ũhingũre matũ maitũ na nĩgetha tũkũigue Jehova nĩgetha ũgĩtũkania tũkanĩke Mwathani ũgĩtũtara tũtarĩke Baba na ũgĩtwĩra ũrĩa maũndũ marĩa ũgũtwĩra tũtuĩke gũkũigua. Twacokia ngatho na twakũra Baba kanua gake Ngai rĩ kaiyũrie thĩinĩ ciaku Mwathani nakĩo kĩndũ gĩothe Ngai wakwa kĩngiuga kwĩhanda igũrũ rĩa rĩtwa rĩakwa na kĩrĩa we ũrũgamĩtie nĩkĩo twakanja na twaregana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Rekei tũkaribishe Pastor Tabitha. Amen.
and God bless you. Amen. Hallelujah. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Amen. Nindakena onani kurugama mbere ya andu a Ngai na rucini hwaini uyu ndi mwega. Jesu ni mwathani. Ningeneire mwathani ni tondu ni akoretwo ari hinya wakwa ona ni akoretwo ari gikeno giakwa ona kuma riria tuingirire rucini ni nyuma githomo kia rucini na twarathimwo hamwe na andu a Ngai na riu ni ndirakena ni tondu ni ndiramenya ona miaraho eno mwathani ari na undu egukorwo akira andu ake. Ngai ni mwega ni ndimuonete kuma riria twokire na ni tukoretwo na ihinda riega na ni tukoretwo na undu tunginenehia mwathani na turugamie mbere yake ni undu ona andu guthie kuria marathie na magakinya na magakora no kwega na magaikara oro wega Ngai amagitirite ni it takes guoko kwa Ngai. Koguo gutire na undu ona umwe ingioya njuge ati uyu niguo twirutaniirie no njugire ni guoko kwa Jehova. Mwathani akumio muno. Nigukenaga hindi iria kiugo kia Ngai giguthiaga na mbere rucini ni tondu niguiguaga ona nie ni ndirakwo ni undu kiugo kia Ngai giguturirikanagia twimenye turia na hindi iria ngwiciragia uhoro wa kwimenya niguonaga ni twagirirwo ni kwimenya ona kugia na musimamo niguo tukuririkanagio ni kiugo kia Ngai na kiugo kiu ni gigutwarana na maundu maria uhoro uria ndirahaririirie na ni ndirona tuma twi thiini wa roho na Ngai no eguturathima na ni egututwara refu iria arona niyo yagirire. Gutire hindi Ngai ari atungania andu ake hatari na mubango na gutire hindi Ngai ari atwara andu kirima-ini giake atari no ndu arenda guthie kumariria na atari no ndu arenda mamenye kana kumaririkania. Mwathani akumio muno. Na riu hindi iria turi thiini wa uthamaki uyu uria Ngai atwitite agatutua agai a muoyo na agatutua agai a uthamaki ucio agituruta kuria tworiire kuria kwari kuraihu muno na gutire mundu warutire igongona riu tiga Jesu Kristo waringirwo ni tha. Akiringwo ni tha ni undu wa kuria twaturaga, akiringwo ni tha ni undu wa maundu maria twakuanitie, akiringwo ni tha ni undu wa uria twerigitwo, agicoka akiruta igongona rimwe riari ria kuigana. Magongona maria marutagwo hindi ya tene marutagwo o mwaka rita rimwe no hindi iria Jesu okire akiambo haria muti iguru akiruta igongona rimwe rigituika rimwe ria kuigana. Na nikio muthi uyu kiugo kia Ngai giguturirikanagia ati ithuĩ tutiokire uthamaki-ini no ndu wa kwenda gwitu. Kwenda kwa mundu ni kurehaga mundu thi nundu mundu ni aciaragwo ni ithe na nyina no ithuĩ twarehirwo uthamaki-ini uyu no ndu wa kugurwo na thakame ya Jesu. Mwathani Jesu arokumio muno. Undu ucio niguo unjikiraga hinya, undu ucio niguo njiguaga ni uratuma njigue ni kwenda guthie na mbere ni tondu ni menyaga kuria njititwo gutire muico kou gutire muico kou niguo ucio ni uthamaki wa gutura tene na tene na ucio niguo tungienda twiriririe ari naria ithe witu twiriririe uthamaki ucio uria utari muico na uria wa gutura tene na tene uria tuguritwo kuona tugaciarwo kuo no ndu wa gukorwo na thakame ya Jesu Kristo. Ndiu ni ati ungi tungihota kuga tiga no tugire Ngai uyu ni munene. Ngai uyu waringirwo ni tha agikora andu morite, agikora andu matari ngumo, agikora andu matari kuri magagicoka agitutua ruriri ruria ruthuranire. Amen. Mwathani akumio muno. Ni kwenda thoma kiugo niguthie ngihutahutagia na Mwathani ni egututeithia kuringana na uria kuona niguo kwagiriire. Ni nguria Pastor Beth ni egukorwo agithomera Gikuyu tondu ni ekundeithia ni mukuru wake koguo ni egukorwo akindeithia guthoma Gikuyu na nguthie ngithomaga kiugo
Nĩngũthoma 1 Corinthians, Korintho wa mbere 15, hau nĩho tũkwambĩrĩria mũhari wa 58. Korintho wa mbere 15 mũhari wa 58. Okay. Tũthome kiugo kĩa Ngai. Hakĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũgĩthengeka na mũtũũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakirĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩurutaga mũnyitaine na Mwathani. Mwathani akumio mũno. Hau nĩho ngwenda twambĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa mwĩto witũ ũtariĩ. Kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Gĩthũngũ kĩrauga atĩ tũrũgame, tũtuĩke andũ a kũrũgama wega tũtegũthengeka, tũtuĩke steadfast, andũ mekũrũgama wega. Mwathani akumio mũno. Ngĩaria ũhoro ũyũ wa kũrũgama wega, ndĩraigua Ngai akĩndeithia nĩ twagĩrĩirwo tũmenye tũrarũgama wega atĩa. Kaĩ kũrĩ andũ matarũgamaga wega? Kũrĩ andũ matarũgamaga wega arĩ na ariũ ithe witũ. Mũndũ akariganĩrwo nĩ ũhoro wa mwĩto wake. Ũkariganĩrwo wetirwo atĩa na wetirwo wĩkage atĩa. Mwathani akumio. Nĩ twagĩrĩirwo Ngai atũririkanie atĩ twĩtĩtwo ũthamaki ũtarĩ wa gũtinda tũkĩanganga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twaragia na mwana wakwa ndĩna grandson, ndindaga ngĩkera tige gũtinda ũgĩkanga maũndũ ta ngũkũ ĩrenda kũrekia. Na ũguo nĩguo gũthiaga kũrĩ mũndũ ũkoragwo atarĩ na mũsimamo igũrũ rĩa wĩtĩkio wake, agatinda akĩanganga. Ũmũthĩ ekũrĩa tondũ nĩ araiguire nĩ kũrarathwo, kũrĩa kũngĩ nakuo nĩ kũreranĩrwo mohoro ma prosperity kana gũtherema mũno, nakuo kũrĩa kũngĩ andũ nĩ marahoerwo makagũa. Rĩu mũndũ ũcio akahana ta ngũkũ ĩrenda kũrekia tondũ ndĩrĩ mũsimamo, yambaga ĩthiaga ĩgathiĩ kinya ĩkaririkana ndekagĩria harĩa, gathiĩ gakĩrekia. No ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo arĩ na ariũ ithe witũ. Ũthamaki ũyũ twĩtĩtwo nĩ Ngai. Twerwo atĩ tũtigatuĩke andũ a gũtindatindĩkwo ũta ũrĩa muonaga rũhuho rũkĩgũithia. Ta rĩu tũronire na gũkũ Florida. Kũrarĩ na mbura ĩrarĩ kuo ĩrokire ĩragera ngero nene mũno. Na ĩrathũkangia. No rĩu-rĩ, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũthũkangio, tũtirĩ andũ a kũharaganagio. Ithuĩ tũgĩe na mũsimamo. Mwathani akumio mũno. Tũgĩe na mũsimamo na tũrũgamĩrĩre wĩtĩkio witũ. Tũrũgamĩrĩre wĩtĩkio witũ. Ũgĩe na mũsimamo na ũrũgamĩrĩre wĩtĩkio waku. Mwathani akumio. Gũtirĩ mũndũ ũkuma na kũu oke arũgamĩrĩre ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ona ũmwe. Gũtirĩ ona ũmwe ũgũka arũgamĩrĩre wĩtĩkio waku. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ marutanagĩra ũira, no ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte andũ matirutanagĩra ũira. Tondũ nĩma nĩ nguga mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ nĩ ndĩmũĩ, no mwatigana ndũĩ na kũu ũrĩa athiaga gwĩka. Na ũngĩũka ũheo riboti ya mũndũ ũcio ũgakora andũ acio nĩ andũ erĩ ngũrani. Tondũ ti mũndũ ũrĩa ũrĩa ũngĩrutĩra ũira. Koguo nĩ ihinda rĩaku ũrũgamĩrĩre ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani akumio. Atĩ kiugo gĩatwĩra atĩ tũrũgame wega na tũtigatuĩke andũ a gũtindatindĩkanagio. Kana kwerwo atĩa? Tũtigatuĩke andũ a gũtindatindĩkanagio. Tũtigatuĩke andũ marĩkoragwo matirarũgama wega. Tũrũgame wega. Mwathani akumio mũno. Tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ wĩra ũrĩa twanaruta
ndiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ we wanaruta ũngĩrũgamia mbere ya Ngai atĩ wĩra ũrĩa wanaruta Mwathani akumie. Ndĩrenda twĩcokere twĩyũrie nĩ wĩra ũrĩkũ we wanaruta, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩrũgamia mbere ya Ngai. Harĩ ndungata ĩmwe ya Ngai yaheirwo matukũ ma gũikara thĩ, arĩ mũrwaru akĩrwo nĩ egũkua, akĩreherwo ndũmĩrĩri akĩrwo Hezekia, ndwari ĩno wĩnayo rĩ ti ya kũhonwo nĩ ũgũkua. Mwathani akumio. Mũndũ rĩrĩa mũrwaru ndendaga kwĩrwo ũru, endaga kũigua akĩrwo wega. Akĩrwo ndwari ĩno wĩnayo rĩ ti ya kũhona nĩ ũgũkua. No Hezekia ndakirire hau akiuge Ngai kĩoe roho wakwa, athire na wĩra wake akĩũrũgamia mbere ya Ngai akĩmwĩra Mwathani, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndanaruta. Na ithuĩ kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũmenye wĩra ũrĩa wanaruta ti wa tũhũ. Koguo niĩ ndiũĩ ndingĩkugĩra because ndingĩmenya, I don't know ũkoretwo gĩka atĩa wĩ gũkũ bũrũri ũyũ. Ngai tũrehire gũkũ bũrũri ũyũ ena mũbango mwega, na Ngai akũrehire gũkũ wĩna wĩra, no ti ũke ũikarage oro ũguo ũtarĩ na mũbango atĩ ũrũrage. Akũrehire gũkũ ena mũbango mwega. Mwathani akumio. Amen. Na kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ tũkoretwo na thimũ ya mwaka. Thimũ itũ ya mwaka nĩ gũthiĩ harĩa hariku, gũthiĩ harĩa hariku. Nĩ tũtirĩ rwĩmbo tũinaga wega nĩ tũthiĩ harĩa hariku, Saitani atangĩũka tondũ twaikara ũgũrũrũ-inĩ, Saitani ndagatũtiga. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ harĩa hariku. Niĩ ndiũĩ ũrĩa gũkũ mũkoretwo mũikarĩte pastor, kana arĩa ithe witũ ndiũĩ mũkoretwo mũikarĩte atĩa, no ithuĩ tũrathiĩ harĩa hariku. Mwaka nĩ gũthira ũrathira, no twambĩrĩirie January tũgĩthiĩ twĩna rũgendo twĩna ruo, tũrathiĩ harĩa hariku. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ na nĩ tũthiĩte, tũtirũgamĩire. Noguo nĩguo ingĩmwĩra rekei tũthome ũhoro wa arutwo a Jesũ. Hĩndĩ ĩyo makĩambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩyo matiambĩte gũtuĩka arutwo. Tũgũthoma Luka. Hau hariku tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro ũyũ wa andũ aya. Luka 5. Reke twambĩrĩrie oro hau ĩmwe tũthiĩ nginya mũhari wa 8. Tũthomere kuma 1 nginya mũhari wa 8. Na gũgĩkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai rĩ, Jesũ akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩrĩa Genesareti, nake akĩona merikabu igĩrĩ cikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu, no atahi a ciũngũyũ nĩ moimĩte merikabu-inĩ nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya merikabu ĩmwe yarĩ ya Simoni, akĩmũthaitha amũtwaratware hanini yume rũtere-inĩ, agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ merikabu-inĩ. Na atiga kwaria akĩra Simoni atĩrĩ, ta twara merikabu yaku hariku mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ,
munene witu niturutite wira wa hinya utuku wothe na tutigwatetie kindu onaki no riri ni undu wa kiugo giaku ninguikurukia ngara iria cia ndigi mwathani akumio muno turona haha ni ihinda ria Jesu kwaria na andu na hindi ria athire hugururu-ini ria iria ri ni aragiria kirindi agicũthĩrĩria akiona nĩ kwarĩ na marikabu ciarĩ kũu na akiona marikabu ĩmwe na marikabu ĩyo yarĩ ya Petro akĩmũhoya rũtha akĩmwĩra amwĩtĩkĩrie aingĩre marikabu-inĩ ĩyo nĩgetha ahote kwarĩria andũ arĩ thĩinĩ wa marikabu yake no tuona Petro ndaregire nĩamũheire marikabu yake nĩgetha ahote kũmĩhũthĩra mwathani akumio mũno ndiũĩ nĩ atĩa ũrona ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Petro ahoirwo marikabu yake nĩetĩkĩrire nĩgetha ĩtuĩke chombo kĩrĩa Jesu ekũrika kuo aikare kuo ahote kwarĩria andũ na rĩu hĩndĩ ĩno makorire marĩ andũ makuĩte ngoro nĩ tondũ mararĩte hau makĩruta wĩra na makĩremwo wĩra ũyũ warĩ mũritũ mũno wa gũtega thamaki na nĩ mũĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ profession yake hangĩ haha nĩ mandagĩtarĩ tũrĩ arathime arĩa angĩ haha nĩ andũ anene haha kanitha ũyũ wĩna andũ anene na rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kũrĩa arũgamĩrĩire ũmenye kũrĩa ũthiaga ĩyo nĩ profession yaku na wĩ mũndũ mũnene kũu nĩ tondũ Ngai agũtwarĩte kĩwango kĩu ũrũgamĩrĩre ũguo rĩ rĩu nake Petro rĩ marĩ na profession yao ya gũtega thamaki ici nĩcio marĩaga daily living yao na nĩcio wakorwo nĩ mathomithagia ciana nocio mendagia magathomithia ciana no rĩu hĩndĩ ĩno Jesu okire rĩ andũ aya marĩ ehĩre tondũ mararĩte hau makĩruta wĩra warĩ mũritũ na gũtirĩ kĩndũ monire no hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire Petro etĩkĩra aingĩre meri-inĩ yake marikabu-inĩ yake akĩhunjĩria andũ akĩmahunjĩria na agĩcoka akĩmwĩra atware meri harĩa hariku mwathani akumio mũno athiĩ harĩa hariku na ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ tondũ etĩkĩra rĩrĩa metĩkĩrire makĩrwo maikie ndwano ciao kũrĩa thĩ amwĩrire atĩrĩrĩ mũnene witũ tũraire gũkũ na tũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũnyitĩte no hĩndĩ ĩrĩa Jesu aingĩrire marikabu-inĩ yake rĩ maũndũ makĩgarũrũka mwathani akumio mũno maũndũ nĩ magarũrũkaga rĩrĩa Jesu oka mũtũrĩre-inĩ witũ maũndũ nĩ magarũrũkaga hĩndĩ ĩrĩa twamũhe nafasi maũndũ nĩ magarũrũkaga rĩrĩa wamwĩtĩkĩria aingĩre kinya mũciĩ waku mwathani akumio hĩndĩ ĩmwe nĩ tuonaga maũndũ ta maikarire tondũ nĩ ũhoire na nĩ ũrona nĩ ũraikia ndwano harĩa hariku nĩ ũrageria no maũndũ makaga kũgarũrũka no rĩrĩa Jesu oka the right time ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Jesu okire akĩmateithia makĩgucia thamaki kinya mahenagĩria arĩa angĩ marĩ marikabu-inĩ icio ingĩ moke mamateithie tondũ nĩ nyingĩ mwathani akumio mũno nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩria Jesu ahũthĩre marikabu citũ tũmwĩtĩkĩrie oke arutithanie wĩra na ithuĩ andũ aya metirwo na hĩndĩ ĩrĩa monire ũndũ ũcio rĩ makĩambĩrĩria kuona ĩka ithuĩ tũtetĩkĩtie rĩrĩa monire ũguo rĩ makĩpromise Jesu nĩ tũgũkũrũmĩrĩra
maita maingĩ nĩ twĩraga Jesu nĩ tũkũmũrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa waringĩrwo kana nĩ ũraheirwo promotion wĩra-inĩ kana nĩ ũronire maũndũ maku maraikara ũrĩa we wendaga, ciana ciaku nĩ irokire wega, nyũmba yaku nĩ ikarĩte wega, Ngai nĩ aragũteithirie, nĩ ũragũrire ona ngari njerũ kana ũragũra nyũmba njerũ, no Ngai ndatwaranaga na kĩrĩa twĩnakĩo. Ngai aroraga na gũkũ thĩinĩ. Ngai aroraga ũrĩa tũikarĩte na gũkũ thĩinĩ. Ũramũhe kĩu wamũnengera nĩ ũndũ wake. Petero amũnengerire marikabu yake nĩ ũndũ wake. Nĩ tondũ nĩ rĩarĩ ihinda rĩa Jesu ahũthĩre marikabu ĩyo. Nawe nĩkĩ wĩnakĩo wĩhũndĩire? Ũraigua gĩkĩ naniĩ kũrekania nĩ ta gĩkuũ na muoyo. Nĩ gũtunywo aratunywo. Twerwo atĩrĩrĩ haha nĩ mũhunjia atĩ nĩ kũrĩ atũrute twĩyendeire. Tikahane ta twana tondũ kana kaheagwo kĩndũ gĩcoka gũthiĩ gũgetia nĩ yangu. No rĩu Ngai arotũteithia. Tumenye nĩ atĩa tũgũikara ũthamaki-inĩ ũyũ Ngai atwĩtĩte. Twĩtĩtwo ũthamaki-inĩ wa goro. Na maita maingĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ũngĩthoma harĩa mũhari wa 11 rĩ, arutwo aya merire Jesu nĩ tũgũkũrũmĩrĩra rĩ, mamũrũmĩrĩire na magĩtiganĩria indo ciothe iria marĩ nacio. They didn't carry anything. Mathire o ũguo mahanaga. Mwathani akumio mũno. Makĩmũrũmĩrĩra, makĩmwĩra nĩ tũkũmũrũmĩrĩra. O ta ũrĩa ithuĩ twerire Mwathani nĩ tũgũkũrũmĩrĩra. Na twamwĩra nĩ tũgũkũrũmĩrĩra rĩ, atwĩtire nĩgetha nake arutithanie wĩra hamwe na ithuĩ. Tũmwĩnengere, tũtuĩke chombo. Wĩtue we nĩwe chombo na nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra. Na nĩwe ekũhũthĩra na nĩwe ekwĩra ona ũthiĩ harĩa hariku. Mwathani akumio mũno. Tũtegũtinda tũkĩũria nĩkĩ gĩatũmire amere ũguo kana arenda gũkũhũthĩra nĩkĩ, because he has chosen you. Nĩ tondũ nĩ agũthura na tiwe wamũthura. Agũthura nĩgetha ũrute wĩra wake. Agũthura nĩgetha ona ũmũrũgamĩrĩre. Agũthura nĩgetha ũtware ndũmĩrĩri yake. Mwathani akumio mũno. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ ethimaga ũguo akeyũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, kweri nĩ niĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ kuuga ũguo Ngai arenda kwĩrwo? Kana ũkaigua ng'ania nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtwara andũ ndũmĩrĩri ĩyo. Lakini Ngai agũcũthĩrĩirie akĩona we nĩwe ũkuga ũguo arenda. Na rĩu haha nĩkĩo erire aya magucie, we nĩwe ũkũgucia, we nĩwe ũgũtega thamaki. Mwathani akumio. Ũyũ nĩ bũrũri rĩmwe ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ tũkuona na hau mbere Petero athiĩ kwĩ Jesu rĩ, erirwo ona ndegũcoka profession yake nĩ yacenjirio. Agĩtuo mũtegi wa andũ. Handũ ha gũtegaga thamaki rĩ, rĩu arĩtegaga andũ. Na gũtega andũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ arĩtwaraga ndũmĩrĩri na akahunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai na akamarehe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani akumio mũno. No tũrona onetĩtwo ũguo, no onete Ngai ũrĩa ekaga. Nĩ macokire makĩriganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambire kũmatiga hanini. Mathire mũthome hau hothe hau Luka 5. Mathire Petero tondũ nĩwe wahanaga tarĩ we warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩu. Akĩmera niĩ nĩ ndanoga. Akĩnoga tondũ Jesu nĩ ambire kũmatiga hanini. Akĩmera ona matuĩte itua rĩarĩ rĩnene ũguo rĩ,
na magathi makambĩrĩria makarũmĩrĩra Jesu rĩ gũtigwo hanini tu Petero nĩ anogire akĩambĩrĩria akĩigua haha hegũikara atĩa agĩtiga akĩra andũ aya angĩ atĩrĩrĩ niĩ onakorwo nĩ ndatuire itua rĩrĩ niĩ nĩ ngũcoka kũrĩa gũtega thamaki nĩ ngũcokerera gũtega thamaki na agĩcoka biacara-inĩ yake na waya hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo makĩmwĩra akorwo ũguo nĩguo wauga rĩ ona ithuĩ nĩ tũgũka nawe Mwathani arotũteithia mũno nĩ ndiũĩ kana we wathĩkagĩra mũgambo ũrĩkũ kana wathĩkagĩra mũgambo wa mũrata waku ũrĩa mũthũkũmaga nake kana we wathĩkagĩra mũgambo wa Jesu Kristo ũrĩa wagwĩtire agĩkũruta ũthamaki-inĩ wa ngoma agĩkũrehe ũthamaki-inĩ ũyũ wa gũtũra tene na tene nĩ ũgarũragwo raithi rũcinĩ tũgũthoma twerwo ũhoro wa the Hebrew boys arĩa matagarũrũkire maugire Shadrach, Meshach na Abednego marũgamire na kiugo no wĩtĩkio wao ndwagarũrũkire tondũ marĩ na mũsimamo Mwathani akumio mũno arutwo aya angĩ rĩ Petero hĩndĩ ĩrĩa merire nĩ egũcoka rĩ mamwĩrire ona ithuĩ wagĩtũtiga ũ na onekaga tarĩ we warĩ mũtongoria wao no Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ tũgĩe na mũsimamo Mwathani akumio kiugo kĩrĩa tũthomire harĩa kĩambere rĩ tũrũgame wega atĩ ona kũngĩgakinya handũ wone kinya mũhunjia ũrĩa wakũhunjĩirie maũndũ marĩa areka mena nganja rĩ gĩa na mũsimamo waku mũhunjia nĩ njĩra akwonirie ya gũthiĩ matu-inĩ nawe rĩ ũrũgamĩrĩre ũira waku Mwathani akumio ndũkae gũtuĩka mũndũ wa kũinainio mũndũ ũtarĩ na ũracũthĩrĩria ũyũ tũrathiaga nake kĩhunjio ndoreke ngwĩre ona kũhana ũguo nĩ gũgũkorwo na rũgendo rũrũ nĩ rũrĩ discouragement nĩwona Petero nĩ agarũra arĩa angĩ nĩ amagarũra athire gũtega thamaki atĩ ona Jesu agĩũka rĩ arutĩte nguo nĩ gũtega ategaga thamaki arutĩte wĩra mũnene mũno inawe atĩ ona rĩrĩa Jesu okire ndamũmenyire Ngai arotũteithia tũtikae kũiga nguo citũ cia ũhonokio thĩ atĩ Jesu angĩcoka ndũngĩmũmenya angĩcoka ona akarigagwo ũyũ nũ nawe ũragĩrĩrie ũyũ nũ tondũ ndũramũmenya nĩ ũndũ wa kũrĩa wĩtukanĩtie no ũrũgame wega ũtekũria nĩ atĩa no matter what kũikare atĩa kana atĩa rũgama wega rũgamĩrĩra ũira waku rũgamĩrĩra mwĩto waku nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩte ũrũgame wega nĩgetha ũhote ona kũndũ gũkũ kũritũ ũguo kũndũ gũkũ ũgũkorwo na maũndũ maingĩ na mathĩna nĩ megũka maingĩ ti atĩ nĩ megũthira megũka ma mĩthemba mĩingĩ mamwe mekuma kũrĩ andũ a bamĩrĩ marĩa mangĩ maume kũrĩ arata na ciana na marĩa mangĩ moke nĩ ũndũ wa yariyomo nĩ kũrĩ maũndũ mokaga andũ makeyũragia rĩu tũrorete naku na rĩu kũrĩ hĩndĩ maũndũ marokĩte gwitũ mũciĩ Kenya hĩndĩ ya gĩthurano kĩhuhũkanio gũtiramenyekana rĩu nĩ atĩa nĩ nakũ tũrorete no nĩ kũrakinyire handũ Ngai aratuonia gũkũ nĩkuo tũrorete tũgĩe na mũsimamo
Andu magie na musimamo, we ugie na musimamo wĩtĩkio-inĩ waku, ugie na musimamo o nginya rĩrĩa Jesu agacoka. Nĩ tondũ nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku na nĩ agoka kũũrĩkia. Mwathani akumio mũno. We ugiage tu na musimamo, ndukae gũtinda ũgĩcũthĩrĩria yang'ania rĩ, na nĩ acio nĩo twathiaga nao rũgendo rĩ, gwathire atĩa? Tutikae kuhana ta the disciples. Aya mapromisire Jesu ati nimekumurũmĩrĩra. But within a very short time, kahindoro kanini tu ta kofucia kwa ritho nĩmagarũrũka. Ngai arotũteithia. Nĩgetha tũtuĩke arũgamĩrĩri ega. Tũtuĩke arũgamĩrĩri ega. Andũ mangĩcũthĩrĩrio na mauge atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ marutithagia wĩtĩkio wao wĩra. Andũ aya nĩ marutithagia their calling. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo naguo nĩ ũrutithagia wĩra. Ndũthiaga maruga marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ gũcora raini. Mũhunjia aratũririkanagia atĩ kũrĩ rwĩmbo twainaga tene tũrĩ anini atĩ ngũgera haha na wege makauga hau ndũhota. Hena mũigua wa mũkambura. Koguo tũgĩe na mũsimamo atĩ nĩ tũgũcora. Tũkĩraga ngoma haha ndũngĩkĩra. You can't. Ũkamwĩraga haha ndũngĩkĩra. Nĩ tondũ haha nĩ niĩ na Jesu. Mwena ũyũ nĩ niĩ na Jesu. We ikara kũu ũrĩ. Doesn't matter no ũrakũrehe kũu. Doesn't matter no mũtwaranaga nake. No ũikare wĩ alert. Ũkĩmenyaga ndũkwenda kwenyenyio. Wĩtĩkio waku ndũgatuĩke wa kwenyenyio. Tondũ mahinda maingĩ nĩ marĩa twenyenyagio nĩ ũndũ wa arata na gũthikĩrĩria maũndũ marĩa matarĩ na bata. Magatũma twambĩrĩrie kũrora na thutha. Ngai arotũteithia. Tondũ nĩ ndĩrona thaa ciakwa cithiangĩte rĩ. Rekei tũgĩe wĩtĩkio witũ rĩ ũtuĩke wa kũrũgama wega. Mũhunjia nĩ ngwenda ũthomere handũ hanini haha Mathayo. Nĩ ndĩrona thaa ciakwa ciathianga 15. Mathayo 15. Tuthome 21 to 28. Nake Jesu akiuma hau akĩehehera agĩthiĩ ndere cia Turo na Sidoni. Na rĩrĩ, mũtumia Mũkanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani, we mũrũ wa Daudi, mwarĩ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono ũũru. Nowe ndaigana kũmũcokeria ona kiugo kĩmwe. Nao arutwo ake magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, mwĩre athiĩ tondũ nĩ arakaya agĩtũrũmagĩrĩra. Nake agĩcokia akiuga, ndiratũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Nowe mũtumia ũcio agĩũka harĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani ndeithia. Nake agĩcoka akiuga atĩrĩ, ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩrio ngui. Reke twambe tũkinyie hau. Mwathani akumio. Ũyũ mũtumia tũthomaga rũgano rwake. Mũtumia ũyũ athiĩte kwĩ Jesu etĩkĩtie. Na nĩ amenyaga na mandathiĩ kwĩ Jesu. Tondũ nĩ njiguĩte maũndũ marĩa ekĩte. Nĩ ariũkĩtie nginya Lazaro. Na nĩ araringa ciama. Reke thiĩ kwĩ Jesu. Thĩna ũyũ wa mwana wakwa nĩ ũgũthira. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ athire kwĩ Jesu rĩ, amwĩrire athire akĩmũtwarĩra thĩna wake.
akimwira mwana wake nĩ anyitetwo nĩ ndaimono njũru. No hĩndĩ ĩrĩa Jesu arorire mũtumia ũcio rĩ, mũtumia ũyũ ndarĩ Mũyahudi, arĩ Mũkanani, na ndarĩ wa ũthamaki. No Jesu amũcokeirie ũrĩa atangĩendire kũigua. Akĩmwĩrire atĩ we atũmĩtwo kũrĩ andũ ao. Mũtumia agĩtindĩkana nake, agĩtindĩkana na Jesu, akĩpush her away, agĩtindĩkana. Jesu amanirie na kũmwĩra atĩ mũgate wa ciana rĩ nduoyagwo ũkaheo ngui. Ui Mwathani arotũteithia. Na haha nĩguo egũthiaga ateithio. Ngai aroringwo nĩ tha. No mũtumia tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, amwĩrire atĩ nĩguo mũnene. No na kũhana ũguo rĩ, ngui rĩ nĩ irĩaga rũitĩki kuma metha-inĩ ya mũnene. Nĩ tũkũnindi kũgĩa na wĩtĩkio ta wa mũtumia ũcio. Na mũtumia ũcio nĩ aringĩirwo kĩama gĩake nĩ ũndũ nĩ atindĩkire. Na ithuĩ Ngai arotũteithia tũtikae gũkua ngoro. Tũtigatuĩke andũ a kũigua mahoya maya ndĩrahoya kaĩ ngũtũra hoyaga nginya rĩ. Tindĩka, giginyana. Na ndũka give up. Ndũgakue ngoro. Kaĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ akuire ngoro ta mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩ angĩakuire, nĩ angĩanyitirwo nĩ ũndũ ũhoro wake nĩ ũngĩaritũhire. No athire na mbere. Athire na mbere. Agĩtindĩkana njĩra ciake agĩtindĩka. No Ngai nĩ amũteithirie. Tondũ ona kũhana ũguo rĩ, nĩ anyitire kĩama gĩake. Koguo rĩu na ithuĩ rĩ, mũtumia ũyũ ndamakire Jesu amwĩra atĩa. Na ithuĩ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũikara andũ a Ngai. Tũtigakuage ngoro hĩndĩ ĩrĩa wahoya tũmahoya tũrĩa tũhoyaga. Ũthire wahoya mahoya wakorakorania ndagĩka na nuthu wokĩra wauga ai Ngai akataiguaga. Ngai arotũteithia. Tondũ rĩmwe tũhoyaga tũkahoya na ihenya tũkahoya na ihenya tũkahoya. Ũkauma hau ũkonikurudĩte na Ngai anga ndaiguaga. But tũngĩruta na mũtumia ũyũ ndamakire nĩ atĩerwo nĩ Jesu. Ona ndonire ũcio tarĩ ũndũ. Na nĩ magithĩ ngui itirĩaga rũitĩki. No ndarĩ ngui. No Jesu endaga mbia mweherere. No amenyaga nĩ ekũmũteithia. Rĩmwe wĩtĩkio witũ nĩ ũgeragio. Ũkona tangĩriganĩire kaĩ gũthire atĩa. No Ngai arotũteithia. May the Lord help us. Nĩgetha tũrũgame wega. We stand firm. Tũtikae gũtuĩka andũ a kwereraga. Ati tondũ nĩ wona mahoya matirĩ maracoka ũkambĩrĩria kwagaga. Rũgama wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rũgama wega. Tũrũgame ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo werũ rũĩ-inĩ. Ndũmaga na nĩ ũciaraga kĩmera gĩakinya. Rekei tũtuĩke andũ a gũciara. Kĩmera gĩothe tũtuĩke andũ me kĩmera-inĩ. Tondũ mũtumia ũyũ nĩ amenyete thiri nĩ gwĩtĩkia. Mwathani arotũteithia gwaka wĩtĩkio witũ. Twake igũrũ rĩa ihiga. Na ihiga narĩo nĩ Jesu. Tondũ ũcio nĩwe ũtekwenyenyeka. Na wona wa persist. Persist na mahoya maku. Na ndũka give up. Ona wona ta gũthire atĩa kana nĩ kũgĩire na Sanbalat nĩ magũkĩrĩire magĩkwĩraga kĩgwĩtĩkio ũyũ waku nĩ ta wa mũgũrũki. Gũtirĩ ũndũ ũtegwĩtwo. No nĩ ũramenya kũrĩa wĩtĩtwo. Ndũkagarũrũke.
ndukerirĩrie gũtuĩka ta Petero atĩ gathĩna kanini goka ũkauga reke thiĩ ngatege thamaki ũkagucia nyina wa Wambũi ũkagucia arĩa angĩ kamere nĩ tũthiĩ wĩra ũrĩa Jesũ agwĩtĩte nĩ wa kũrehe andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai na ũndũ ũcio nĩguo ũkarũgamia mbere ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa Jesũ agacoka andũ makĩheo rewards we wĩra ũcio waku nĩguo ũkarũgamia mbere ya Ngai na ũcio nĩguo ũgagũtuĩra. Mwathani arotũteithia mũno nĩgetha wĩra witũ ũtuĩke nĩ wĩra ũrĩa ũkarewardwo, no ti wĩra wa kwangaga na ti wĩra wa nganja. Ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩtĩtwo tũikare tũtarĩ na nganja. Ta mũtumia ũyũ nĩ amenyete niĩ ndirĩ na nganja, ũyũ no ekũhe kĩrĩa ndĩretia na nĩma nĩ aringĩirwo kĩama tondũ nĩ agire nganja. Ngai arotũteithia tũmenye atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa gũthiĩ harĩa hariku, tũthiĩ hariku, tũtige gũikara hũgũrũrũ-inĩ. Gũkũ hũgũrũrũ-inĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno na nĩkĩo arutwo matanyitaga kĩndũ tondũ matahagĩra gũkũ rwere-inĩ. Ngai arotũteithia tũrikĩre, ona wĩtĩkio-inĩ witũ tũrikĩre, tũthiĩ harĩa hariku na twathiĩ hau hariku Saitani ndegũtuona na nĩ tũkũgĩa na wĩra tũrĩrũgamagia mbere ya Ngai ũkamwĩraga Mwathani ndagũthaitha ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndĩraruta, ũkaũrutithanie wĩra hamwe naniĩ, ũkaũrutithanie wĩra hamwe naniĩ. Na nĩ ararora ũraruta wĩra ũyũ na ngoro ĩrĩkũ, ũramũrutĩra na ngoro ĩrĩkũ. Arĩ na niĩ ithe witũ rekei twĩrirĩrie gũtuĩka andũ mekũrũgama wega, twĩrirĩrie gũtuĩka andũ mekũrũgama wega na twarũgama wega Jesũ akĩrehe reward no tũrĩkena nĩ ũndũ wa kuona wĩra ũrĩa tũrutĩte. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ tũgũkorwo na inyuĩ wiki ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũcoke gwitũ Jamũhũri na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe nafasi ya kũrũgama mbere yanyu na tũthiĩ na mbere kũrikĩra, tũthiĩ harĩa hariku na twathiĩ hau hariku Saitani ndegũtuona. Wega nĩ tũthiĩ harĩa hariku harĩa Saitani atangĩũka tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ Saitani ndagatũtiga. Ngai wa muoyo amũrathime. Wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩ guonire nĩ ũkwagĩrĩire. Ndũkananoge ũkĩũruta wĩra ũcio tondũ nĩguo agũthurĩire. Ona wamenwo na warumwo kiugo-inĩ ona wamenwo na warumwo kiugo-inĩ ndagũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra arĩ igũrũ na nowe ũgoka kũũrĩkia. Ũgĩtigana na andũ anyu ũgĩtigana na ataku na andũ anyu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Wĩra ũcio ũkarĩhwo rĩ wothe nĩ Ngai tondũ Ngai ti wa ngariũkũ. Ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ ndagũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra arĩ igũrũ na nowe ũgoka kũũrĩkia.
baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Mwathani. Nĩ twarathima rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ twamenya atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama Ngai wa muoyo, kĩrĩa kĩroiga wendo nyũrũragio thĩinĩ wa Galatia Mwathani, atĩ maũndũ marĩa guothe twĩkaga nĩ tũkarĩhwo mũthenya ũmwe. Gĩtũteithie gũcũthĩrĩria ona kwaga gũtiganĩria Ngai, gĩtũteithie Ngai kũruta wĩra na wĩhokeku wothe Mwathani. Ngumo na ũgocira ũgũcokerera Jehova, na rĩu nĩ ndahoera Tabitha nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩoima thĩinĩ wake, ũromuongerera na ũromũkĩrĩrĩria Mwathani, ũrotũma gĩcaria ũthiũ waku ũmuonekere Baba, na nĩgetha ona mũthenya ũngĩ rĩrĩa rĩrũgama Ngai wa muoyo thĩinĩ wake Jehova gũtherũke gĩthima kĩna maĩ me muoyo. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima. Ndarathima andũ aku ihinda rĩrĩ Mũthamaki, ndamahoera kiumia kĩega Baba, kũrĩa guothe megũthiĩ Ngai wa muoyo, marĩa megũcemania nao Mũthamaki wa muoyo, reke memenye o nĩ a Mwathani, reke magĩe na mũcimamo Ngai wa muoyo, matikae kũhurutwo Ngai wa kĩrĩkanĩro, no kĩrĩa kĩngĩ mahuruta matigagwo marũgamĩte Jehova. Nĩ ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩao, tuĩka mwĩhoko wao, tuĩka kĩrĩgĩrĩro kĩao, makiumagara na makĩhũndũka Mwathani, reke ũkoragwo Ngai witũ nĩwe ũramonekanĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia na twoiga nĩ wega, ona arĩa othe matanahota kũingĩra gĩthomo ũromarathima, ũromeka wega na ũromaririkania atĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ harĩa hariku Mwathani, tondũ hau noho Saitani atangĩũka. Twacokia ngatho na twakuga nĩ wega, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen.